Unyitanĩri wa rũhonge rwa wathani na rũhonge rwa magooti ũkoretwo ũgĩikĩrio mahiga, Akenya makĩremwo gũtigithũkania kana nĩ wĩra honge ici cirarutithania kana nĩ rũhonge rwa magooti rũrehotha kũrĩ rũhonge rwa wathani. Andũ aya erĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ maronekana makĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ũguo hĩndĩ ciothe. Ũngĩririkana thirikari ĩyo yarĩho ya Uhuru wa Kenyatta nĩ maita matiganĩte, maita manini mũno macemanirie na David Maraga, na koguo tũkoria mũtongoria wa magooti ũrĩa twĩ nake etĩkĩre gwĩkinya na etĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũrũĩrĩre Akenya, tondũ tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũrathiĩ magoti-inĩ gũtwara kĩhoto kĩa Mũkenya kũrĩa mbere, no twakinya magoti-inĩ gũgatuĩka kwĩna mbara ciĩkũu cirarũo tũtaramenya ũrĩa irarũo, Akenya nĩ marathiĩ makĩagaga hinya wa gũthiĩ magoti-inĩ, na tũngĩaga hinya wa gwĩtwara harĩa magoti-inĩ nĩ tũgũkorwo na mbara nyingĩ mũno gũkũ, tondũ andũ matirĩkinyaga magoti-inĩ, mũndũ arĩkagwo kaũndũ makerĩhĩrio haha thĩ. Mutual respect is a necessary condition for the coexistence of the executive, legislature, and the judiciary, all who have one clear calling to serve the citizens of this great nation. No rũhonge rwa magoti rũtiagĩte materetha maruo mwaka ũyũ na makĩria tharĩkĩra kuma o nenda-inĩ nginyagia ciugo, na mũcirithania mũnene Martha Koome arauga nĩwe ũtongoretie harĩ maabitha a rũhonge rũrũ arĩa mataraheo mweke wa kũruta wĩra wao. I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hold me out of office, but they can try something else. Ũgitĩri wa acirithania onaguo nĩ wĩinĩtie rũhonge rwa magoti, amwe makĩingĩrĩrwo nĩ ũndũ wa matua mao, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũcirithania Monica Kivuti wa igoti rĩa Makandara kũrathwo na agĩkua. Because we have even witnessed incidences where we are being shot at when we are doing our work in court. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn, and that keeps me awake. Justice Lawrence Mugambi is entitled to a police driver and a bodyguard. Those two personnel were withdrawn yesterday. They were disarmed and withdrawn, told to report to their headquarters. All our efforts to get in touch with them to restore the personnel to Justice Mugambi were unresponded to. Rũhonge rwa magoti ningĩ rũkoretwo na mbara ya mwanya ya kũrũa, makĩria nĩ ũndũ wa mamwe ma matua marĩa rũkoretwo rũgĩtua guoka nĩ tabarĩra cia bata iria iratongorio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Sometimes, as politicians, you have to balance between being popular and doing the right thing. Sometimes they don't go together. And then you sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have. And allow me, Madam Chief Justice, to appear before you on this matter. Other than the parameters and principles that the courts are helping us to understand about public interest, are there other higher values, primordial, existential, fundamental principles which are crucial to the existence of Kenya? Article 160 of the Constitution unequivocally protects judicial independence, stating that the judiciary is subject only to the Constitution and the law and shall not be subject to the control or direction of any person or authority. Ona thengia wa magoti kuga nĩ marerutanĩria gũtungatĩra andũ othe gũtarĩ mũthutũkanio, Akenya marona ta rũhonge rũrũ rwĩkagĩrĩra o macira marĩa marahutania na ũteti, na gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩu rũhonge rũrũ rũkahakwo ndoro ya ũteti. Kũronekana atĩ macira maingĩ ma kĩũteti kana macira maingĩ ma andũ aya ateti
either nĩ ũrathiĩ na ihenya mũno kana ũgatuĩka nĩ weherio na njĩra itaramenyekana, na koguo tũgathiĩ na mbere ithuĩ ta andũ arĩa marutagĩra magoti wĩra, tũgathiĩ na mbere kuonania mbica itarĩ njega. Koguo tũkoria magoti mwaka ũyũ ũkĩte atĩ twĩtĩkĩre kũruta wĩra cira wa mũthĩni ũtuo ta wa gĩtonga, nĩgetha tũtige kũheana mbica ĩno tũraheana ya kuonania atĩ andũ arĩa marĩ ũteti-inĩ kana atongoria no maraiguo kana macira mao makeherio, no nĩ kũrĩ andũ matũrĩte magoti-inĩ mĩaka mĩingĩ. When courts are invited to deal with political questions presented in a legal nature, there is an inevitable risk of being drawn into perceptions that plague political play. It is important that political institutions exhaust all political solutions and only turn to courts as a matter of last resort. Harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ atĩ Akenya nĩ maraga mwĩhoko na rũhonge rwa magoti nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana, mũno mũno maũndũ marĩa mambĩrĩirie kuma rĩrĩa twarĩ na cira wa Deputy President Gachagua, nĩ ũndũ kahinda kau ona twĩ ta mawakiri tũtiahotaga gũfile macira kũrĩa igoti-inĩ, na koguo gũkonekana atĩ mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa magoti nĩ kũrathiĩ gũkonekana ta mũndũ ũrakorwo akĩonana mũno na thirikari na gũkonekana atĩ arĩ mwena wa thirikari mũno. Koguo Akenya magathiĩ makĩagaga gũkorwo na gwĩtagwo kwĩhoka rũhonge rwa magoti nĩ ũndũ wa ũrĩa mbica ĩyo ĩrakĩonekana ĩtarĩ njega. Rũhonge rwa magoti rũthiĩte na mbere na kwĩgathĩrĩria rũkiuga ona thengia wa kũnyihĩrio mbeca nĩ rũtacũkĩtie makinya ta kũnyihia mũhatĩkano wa macira na gĩcunjĩ gĩa 10% ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Magoti maroneka megũthiĩ na mbere na gũkorwo na ihinda iritũ kũgeria kũiganania ũkinyanĩria wa kĩhoto na kũrũnga kũrĩa mũingĩ ũrĩ na nganja nakuo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.